ni guciarwo gwakwa ndaciarirwo tari kuhonoka ndahonokire tondu ndaneneha my mom aje ndairirwo ni andu itu ati my mom ni ambutite ciana igere na nie agioka kunjiara na ni endaga kuni abort oguo ndahonokeire hau ngikamathabu ngirigwo atiriri maundu maya mothe ri giki gitumaga manyume thutha life history yakwa ndanageria gushare na arata ndanageria gushare na family members ndanageria gushare na ahunjia ndanageria gushare na nabii a Ngai na ndona solution ya undu uyu thiini wa muturire-ini wakwa riu ndakinyire handu riu ngiaga mbia cia kurehaga nyumba riu ngianjia maisha ma guikaraga kuhoya toro na gukomaga rujingi thaici uguo uranyona thaici njikaraga maisha ma kuhoya toro na maisha ma gukoma rujingi to ndagerire gwetha pesa niciagire gikamathabu ngiona atiriri nidaregwo ni my dad nidaregwo ni my mom nidaregwo ni mbia nidaregwo ni wira nidaregwo ni mutumia maundu macio mothe ri ndeka mathabu ri ngiona muturire ucio no wari to hamuno riu ndakirire handu ngipost thiini wa Facebook ngipost ngiuga Ngai uyu nyonaga kihoyo ri ni ndiona ta Ngai uyu gakora guku tondu ngeretie gwetha solution ngaga na ndageri gwetha solution nginya kuria nabii nginya kundu mundu anjirite he mburi utatwarite kwanyu igitwaro na igithinjwo na maundu bado matiracenjia yani ngirigwo ni ta kurogwo kana ni ta kumeno ndamenirwo kana ni ta kuria itokite thi ino ndokite thi ino na mahitia ngirigwo riu ni atia ngwika da post ni ndarumirwo muno ni andu na ngikiwa no wega tondu riri ndiona undu ngigiekire tondu ndakinyire muico na mundu akinya muico ri tari undu akoragwo aregete mundu akinya muico eriragiria gukua mundu akinya muico eriragiria kwaga gutura